akenjikare na mwanake ucio baba kirega na kirega baba arega tigo mwanake anyumire thutha amunyitire ngingo mwanake ucio na akiaura nguo thuruari akimuruta thuruari niwe baba arutire thuruari yake niguo mwanake anjiraga ni ndiari hakuinye ni ndorite aba anyita mwanake ngingo acoka aruta thuruari acoka aruta thuruari mira unaona hiki tui kai nimezaa msichana wangu na utakana msichana wangu akimuonia kiga yake ndamuonire njo amona na gesi yake nino ndiari ho ni kunjira njirire na kinyangiuria baba na kiuga ati hiyo ni urefi nilikuwa nayo twakinya cukuru ri andigire toingira ngiti andigire hau agithie ku cukuru ndi aragia ati agithie akiaria ku akinjira riu ni tumei nderwo ngakurehe rucio wina uniform tondu riu nduri na uniform theci riu nie tugithie tugiuka kahora anjire tutikugera bara tugere kasira kangi kari ka shortcut kagerete ruiri utakwa muti gakathi kumira githaka-ini uguo tukaumirire mbere gwake nie ri kajona wakwa ndi thutha tukite guka nguite tumavuku twakwa na kinya ndiri turatu ndiri iratu nie twakinya na hau twaringa karui twambatiriire ndaiguire anyita na akinumia anyita numia akigiria kuguru haha gwake nie ndaiguire nie ndarakara kinya njuaga ngoro yakwa yathukire biu ndanyita kuguru ndaiguire ngiria moko nguo-ini kiruta akinjikia kiara ajikia kiara ri I'm sorry to say no reke njuge tondu ni ndire ndera mundu ona gutire mundu ni ndera ni akinjikia kara akinjikia gakeri ngiuga mbu ndaumire hau thakame itikite uguo kinya mavuku ndatigire na kugithaka nie ngiura njugite mbu ngicemania na mwana kiongie kijuria ni nini ndire kumenya ngiumiria njugite mbu ngithie ndiwe kana ni amenyekire kana ni acokire ni ndaiguire story icio ringi ti thakame yaitikite maguru guku guothe na mwanyu ndakuona akurie niki nie ta makadi ya mwirire na ndamenyire ndamenyire ona ndathire ugithamba kana ndathire ihenya ngithamba na ngikara uguo ndathi gwakwa ngimona mokite ihenya makuite miti mikero nie ngiura ngiumira ngeti ya gwakwa makinyuma thutha ngiurira kwa anko ungiwina hau rugongo kindu themwe ndorera kwa anko na ku rugongo ngithi ngimwereithia kumbe nake mekimwe nao na ndaranjera na ndiramenya kumbe ni ametire mokire hau thutha no kwaria mararia hau kahora ni gucomoka ingi makora umwake nyitira kahiu kiari kinene ndio imarutite ku na kinyita ngingo ngiuga mbu muno anko cia kira amba mwekane nake amba mutigane nake kwanza ngiuria amba mutigane nake yo yaumaku koguo ni kindu ekumenyaga ni ngiura ngithi gwakwa ndathi gwakwa ngiona ni ngigwa ni acio ningi mokite na nyumba ino kamurango na gatire na hinya riu ndahingite kinya na giti na kabangarire meguka no mbunguga nyone kana neimba ni meguka kundeithia ni ndaraire na ciana ciakwa njikarite thi ndakia mwaki ngigira cai hindi cai wahia ngicungai ndonire andu mokite ihenya andu ana imwana ithatu brother cia muthuri wakwa na ka brother na kamwana ka uncle riu kuria ndoreire magiuka irio kiria kitu mwanake ucio mwakinjira ujue leo tunakuua bila sasa nyinyi mnaniulia nini mimi nisha park naenda hapa kwenye mtaniona ngitigana na sai masani maria ngikire tuindo twakwa ngioya na ihenya mario hau na mbagi ngira ciana ciakwa ni tumagare thimu riu kathimu ndari nako ni kahorete ni tugithie twakinya na hau ngihoya neiba wari hau thimu ngimwira rehe thimu ndihurire ng'ania atugire atutware stage kurikia kwaria na thimu ndaiguire ndagucio njuire rigi ni ciana riu ni mwana icio mangucia njuire no kugwa ndaguire ngiukira ndokira riu mwana kio mwanguthire ngudi haha
na ngiona ingi ndagutho haha na ngitiga ndona mundu ngi ureka ati kimuti kiari hau uraruta niguo anguthe nakio nyana ndimenyaga ndaguthirwo atia tondu twari thaa 2 ndacokire kwĩigua thaa 11 Beko. Ndari thibitari. Ndari thibitari. Niho riu ndamenyaga ndire magego. Ndiyo ndakũrangirwo magego atia. Imaya wena mo. Maya njikirite ni ma plastic ni ma kwĩkĩrwo thibitari. Tondu njiguaga ati ndatwarirwo kinya kiria ndatwarirwo kinya borithi ndiahotaga kwaria no gũtahĩka thakame ndatahĩkaga kwĩrwo ndiũĩ ni ndi riu ciana ciakwa ni ndi cinjĩraga mami unajua ulikuwa hivi na hivi na hivi unajua mama na thaa icio ngĩhũrwo ũguo ndarĩ mũritũ mĩeri 2 Yes, we mwega mwiroreri wakwa na murata wakwa muthikiriria wakwa o kuria guothe uranjindorera uri maritwa makwa njitagwo Simon K. Karibuni sana ndimunyitio geni muthenya wa umuthi na ndi ndimwiraga mukeigwa mwe haria hagirire thengio muno ni undu wa gwitikira subscribe platform ini no. Karibuni sana na itanagithie muno witikire ngunyitio geni o ringi na ngwenderie buroti ndinacio ndi haha kambuni ya Golden Dream Land and Properties Limited ina buroti njega muno na ni kambuni ihokekete muno na uheani wa title. Kwina mugunda turakwendagiria Matu Baraka Gardens Phase 3 na mugunda ucio ni uri ukomeire rami ni njikire show ku tugekira show nginya rami ni twina director kahura nigetha muone fiu mugunda uyu ukomeire rami na gukenari ni andu aria maraigithirie na mugunda ucio tondu mutikerira tene na tene. Iyo ni dhahabu muregwatire dhahabu ni muigwa dhahabu angikorwo mani uragurire Baraka Garden Phase 3 uregwatire dhahabu na dhahabu iyo ri ni gatigarite kani tutigetie tufuroti tonini muno Baraka Garden Phase 3 tutigetie broti nini director ajiri 95% ya mugunda ucio ni thuru tutigetie 90% ndigo kuhingiriria murata wakwa angikorwo wi hau na no wende kuigithia na kambuni ya Golden Dream kundu ukuona taito yaku warikia kuriha broti yaku kundu tagatunywo mugunda ukomeire rami Matu Baraka Gardens Phase 3 twina broti nini tigarite. It is a gated community ni mugunda muirige na gate hindio ngitorari na show na Mr Fred Kahura director ni muronire gate ni njikire kundu ku director ajirie ginya ni aramwenjera borehole kundu ku ni kundu kwega ndakura hau handu hau tondu ni director ni aranjiraga akigura mugunda ucio kioneki kiria ari nakio hau uri andu magaka tumicii twega hau aya nao magura ramine make tukahau yani handu hega kaundu gaplanetwo wega muno ndina broti nyinyi citigarite hau na ni ciringi 399 cash na angikorwo nduri na mbeca icio cash ni uheagwo mweke wa kuriha na installment no urihe na mieri 3 na no urihe na mieri 6 na angikorwo we hau ni uraigwa ni ukuhota kuriha na mieri 6 kana mieri 3 hurira director ni heanaga namba ya director we mwenyewe. Namba ya director ni 0727004455 wale hana mieri 3 ukwenderio 450 wale hana mieri 3 wenderio 499 ni tura launchire Baraka Gardens Phase 4 Baraka Gardens Phase 4 no mita igana rimwe kuma ramine na cinyitanite na Baraka Gardens Phase 3 eno turamela unchire ni undu wa andu aria matarahotaga gukinya 399 no mahote kugura na 350 na ndimwire undu umwe Phase 4 ina offer tondu Phase 4 yagirirwo ni kuma 370 no director aranjira atirire tondu project ino twaraunchira guku gwa Simon K andu yareke tumahe offer tumenderie 350 tumatinirie 20 Baraka Gardens Phase 4 available no na yehutitie farafara eno yehutitie farafara area farafara main it's a public road na ni farafara main aikoro ni ukwenda guthara to float to abere uguo hura namba ya director broti cici na title na Baraka Gardens Phase 4 ona yo ni wirigeirwo wega ugathondekerwo wega ukenjerwo fara ku theinie ni handu hega ona ho ungigura na wake immediately no settle. Hura namba ya director 0727004455 0727004455 iyo ni namba ya director mwararerie nake
Yes, karibuni sana eroreri aitu na muthenya wa muthi ndina mugeni wa Njerera kuma mwena wa Thika na ni ngwenda korwo agitugeithia na tuthikirie rugano rwake na wa mbere ni nyenda kuga ati ngano ici tucia guku tutikoragwo twina intention ya guthukiria mundu ritwa no hari andu matuhoyaga platform makagwo ni marenda kwiyaria nigetha ngoro ciao ihone nigetha meiturure nigetha moke guku hi macemanie na mundu ungi mariria maigue mahorera nikio turehaga ngano ici guku uguo ngikona mundu guku akiaria na hihi ringi araria horo waku araria horo wa uria wa mugereirie ndogatindage ugitutuira tondu riu mundu agituhea platform ni tumuheaga undu uria ungi ni nyendaga kuga maundu macio wigwa makiario guku ucio ti murugamo witu na ti murugamo wa platform ino na ithui njugaga guku tutire twaikara thi na mundu ate tugabanga rugano tukamwira weheana rugano rwaku no mundu okaga akaheana rugano rwake kuringana na maundu maria agereire na ona nituheanaga mukana tukera mundu ungiheana rugano rwa maheni guku nitukurumagirira kana he handu twakwira uria kwaria aca na tutiaritie ona ithui nitukwira ithui toyo watwetha guku so karibuni sana ni nyenda kwira andu uguo na magakimenya gugu ni undu wa andu aria hihi nginya makiendaga kuhura thimu ringi ni kuri andu mario hau ni kuri andu ivo ni kuri mundu ungiciria hey guku no bange karugano thi heane aca guku tutikaga uguo tuheanaga ngano ciama so karibu sana mugeni wakwa ningwenda ugeithie eroreri aya aitu umere maritwa maku na kuma hau twambie guthikiriria tumenye rugano rwaku karibu sana tukwambirira kumenya maritwa maku na kuria umite karibu sana asante sana hamaritwa njitagwo Agnes Ngithi ni kwanirira hamaritwa njitagwo Agnes Ngithi Kimeu ni muthuri wakwa. Okay. Okay. Na nyumite mwena wa Thika. Ikaraga kuria itura ria Nderimonte. Mana na thini. Okay. Kuria Kihiu mwire kana. Aca tutanahituka tutanakinya Kihiu mwire. Okay. Riu ni ndaciareirwo itura ria Gatitu. Gatitu ino ya kuria ciakagwo mbere Embu County. Okay. Na ngirerwo kuu miaka 12 noguo mami acokirie akimena na kuu tondu ni kuendanite tugicoka akimena na kuu akimena na ni kuendanite magicoka makihitania na baba na akiuma na agicoka kwao haha Ithanga hau niho njitaga mucii Ithanga ngatho hau niho thiaga kumungetia na ithe tuikaraga na muthuri wakwa na ciana haha Nderimonte Thika. Na ndina twana tuna. Na ni ngukite guku heana rugano rwakwa. Nyone kana he mundu ngiuma andeithia na ko kundeithia na kiugo. No problem. Tuthie na mbere tuguthikiriria. Aya ni ndaciarirwo kuria ciakagwo mbere itura ritagwo Gatitu. Na tugiikara na mami kuu na baba na magikorwo ni magianaga muno na mami ni anganganaga muno uria ngihota kurugamia mucii wake no baba we ndahotaga tondu ari murebi athiaga kanywa njogi agoka gutuhura hagikinya handu mami akiura na ithui ambire akiura na akiure ikagitutiga turi atatu atutiga turi atatu twari anini twari kindu 1992 niguo athire na agikara muno na agikara hagikinya hindi ya kwa guthie cukuru he kamwana kanyumite thutha twaingirire na thari nako 92 na kamburatha gakwa riu tugithoma 92 riu twahingire December ri kamburatha gakwa gakirwara riria karwarire ri ni ana ndiamenyire andu nio manjiraga brother yakwa atiamekuva tondu karwarire ni gaikarire wiki ngima gatari gatwaro thibitari baba no kunywa sosona karwara ni ana ni ndiamenyire no twari anini anga ndari na miaka 6 no ni ndohigite tene ni undu wa thina riu mami riria riu kabratha gakwa karwarire ri ni ndakonaga gaikarite o hau gutire mundu urakarumbuya gaikarite o hau na hagikinya handu gagikua hau ni 92 riu December ni twainga cukuru niguo tuthie wanu twathiaga wanu nako riria gakuire ri ni ona tutionire mathiko gathikirwo tuku niki ni ndiui riu no agathika
baba na brother yake step brother Okay. Kagithikwo riu ni ndeciragia mwana witu ni atwarirwo thibitari riu ndina kuu ciana-ini niguo cianjiraga kai nimesikia Kariuki wenyu amekufa ngiuria atia ni ndanjirio kurira niguo ndathire ngiuria cucu akinjira nima riu we watigwo wi wika no wihe hinya tiguo mami athire agiuka nake riu mami ni acokire akiandikirwo marua hindi yo gutiari thimu miaka ya 90 thimu ciari cia andu anini andikirwo marua ri ni okire riri okite ta atukorire rui tukihura nguo twina cucu riu ni thutha mathiko mathiko ni mathikanirwo na tutiamonire ithuĩ agiuka ni tukimukenerera agiuka agituoya cucu akiuga gutire handu turathie tukimunyita wega ogeni mami turi atwari otwana tugithie mucie twathie mucie ri mami ni athire akiuga we ena kana kangi na akirwo ni akagire na agikagira tugikorwo ru turi atatu nie na ga sister gakwa riu na kauga kangi 96 akigia kangi tugikorwo turi ana magikara maisha makugiana na baba kuhurwo kuraraja gutire maendeleo muci ucio ni ndahoyaga Ngai ni ndakanahe muthuri uhana baba tondu mari ana tugereria ni maritu nyinyi ni murahoroka na mamu anyu rahoro turakunyururukania ithuothe tukararaga kinya muti iguru tukaigua gahitukite kuu thi na banga turi muti iguru na ari o muoyo ari o kuo riu riria turi ana baba agiuka akinyua njohi muthenya umwe agiuka akihura mami bara yari nene muno riu mamu anyu ni acokire gwake riu twi nake akimuhura ringi bara yari nene muno na akimutema kiara amutema ri ithu tukiuma rucini rwa tene ona twana tunini tukiura tugithie twokire haha Ithanga kwao twari 96 toka haha Ithanga tugikara hau tugikara tukionokite baba witu riri okire akira mami riu ritanjira riu tugwika atia kuria mucie ni worire nie njohi ni ndatigire urenda njike atia mami amwire nie ndiguka tuikare nawe ringi ni ukunjuraga tuikare guku gwitu baba agitikira tugikara hau hakuhi mweri ona riu mami ari ona ma brother make na andu no aria makianjia tu matharau ivi baba ni makiambia runo abia matharau riu ma brother mami mambia kumwika matharau na gwika baba matharau ona ni okire tari we ahika kuu ni baba ri akiuma agithie ndura kundu gwitagwo ndura scheme agithia kietha kanyumba hau ka ndoro na akaingira wira Delimonte aingira wira Delimonte ri niguo okire agitugira kinya na mami na tugiuka ria twokire Delimonte twaikarire mithenya 3 muthenya wa kana barire yari yo nyumba andu mayurite kuu na twari ageni tutiuyo niki gwathi na mbere nyingi ndiwe niki mekanire baba nyina mamu anyu baba kianjia kuhura mami ku scheme kwari kambi hana ngeto guo ramuhura mami akithama o hau scheme agetha nyumba yake tugiikara na mami tukiona baba ningi ni oka magikara magianite tugithama hau tugithie handu hetagwo kwa muguro tugiikara hau nao twariaga thina taki baba ona tubeca no kunyua twariaga marigu tona kamutu twariaga ngima na gakima kanini ukaruma ngima ukanywa na tugeni gatagacuru gakarange tugereire nie ngereire maundu maritu muno ni ukaruma ngima ukaria na gacuru kanini gacuru kai gakakarangagwo ni gacuru gakarange niguo ngima ige mucamo tugiikara hau 97 mami akiona riu guku niguo arire thina na ni tauni ndarona wira ona kona wira ndangithie tondu mami baba gucoka mwire ti wira thiaga kuri maundu maria thiaga gwika twikaraga hau tukirerwo na thina hau iyo kambi iyo ya kwa muguro riu mami agitua itua ria kuinuka mami akiinuka
ainũka rĩu twacoka mbere tũrĩ o niĩ mami na ciana inya rĩu aithuĩ baba nĩ atigwo kũu na rĩu ainũka nĩkĩ no mbara ici onekana nĩ egũthiĩ kũrũgamia mũciĩ kũrĩa ika tondũ rĩu harĩa kwao ndaraiganĩra tũgĩcoka rĩu na mbere twathire mbere Gatitũ tũgĩikara baba ndaroka twanina mwaka 97 twainũkire 97 mweri wa gatatũ mwaka ũcio ũgĩthira ndaroka 97 ĩyo Dithemba kana gaka kanini gakĩrwara nako gaka gatatũ nako kaimbĩte mwĩrĩ gagaikara mbaruni na baba ndaroka niĩ ndiamenyire na baba ndaroka tũikarĩte o ũguo na kana gaka kanini na gaka gatatũ tũgĩkua na mami rũcinĩ tũthiĩ tũkĩra cũcũ tũtware thibitarĩ ũtũteithie gũkua mwana ciana ici citiraigua wega cũcũ akĩrega akĩarĩ o ũngĩ rĩu nĩ mamu wanyu mami wa baba arĩ oho akĩrega niĩ ndakuire kana gaka kanini nake mami agĩkua gaka kangĩ tũgĩthiĩ twathiaga thibitarĩ cia Kago rĩu tũgĩthiĩ thibitarĩ cia Kago kana nona ndĩgakuĩrĩte haha mbere kana kau gakuĩrĩire moko-inĩ makwa ndĩgakuĩte rĩu kau nĩ kana kangĩ kau nĩ kana rĩu tũrĩ ana karĩa ka mbere twarĩ niĩ brother yakwa agĩkua kau kũnjĩrĩte gũgakuĩte kana na harĩ ga sister kangĩ na rĩu kau gatatũ nona twarĩ niĩ ka brother kau gakuire na ga sister kangĩ na rĩu gaka ũkuĩte na ka brother kangĩ rĩu karĩa mami okire akiuge na kana na akĩrwo agĩre kau rĩu batiagĩtara baba wanyu kana athiĩte athire kũgera na kũu rĩu niĩ kana twana twĩrĩ twakua kwanyu rĩu kau gakuĩrĩire moko-inĩ makwa gaka nĩ gakerĩ rĩu gakua ĩndũ anjĩra he karĩa gakuĩte karĩa gakuire 90 kau rĩu gaka nako nĩ gakua 97 rĩu gaka gakuire ndĩkanyitĩte ngĩra mami mũkĩmenyire nĩkũ karĩ karwaru tamakatũ gakokĩrire kahehete mami agĩkanyita akĩnjĩra ngĩthiũka kana gaka gakĩrĩ kahehu mũno takakue na niĩ ngue macaria tũthiĩ thibitarĩ niĩ twathiaga andũ matwĩroreire mũciĩ witũ nĩ warĩ mwĩtigĩre tondũ kinya mbara ndiateithũranaga kũu ona mami auge mbu atĩa gũtirĩ mũndũ warĩ akinye kũu tondũ wakinya kũu no ũgũtemwo na banga ndarigagwo kathirikari yarĩ kũ hĩndĩ ĩyo gwitũ gũtiateithũragwo mbara ona hanini na mami nĩeyũmagĩrĩria biũ akeyũmĩrĩria biũ ũrĩa mũtumia angĩhota kwĩyũmĩrĩria mũciĩ wake rĩu tũthiĩte kana gagĩkua ngĩũria mami kana gaka karĩkĩ kareka kiugĩrĩria hau bara niĩ anga nĩ ndarũgĩire nowe mami ndanyitire ngĩra nĩgekũhona nĩtũthiĩ tu nĩtwaumire haha tũgĩthiĩ ta distance ĩyo ndoka tondũ twathiĩte ona magũrũ rĩu ndamwĩre mami kana gaka gatarakĩhuhia na gatirahingũria maitho reke tũriaya niĩ ndohĩgĩte tene nĩ thĩna he mũthuri arĩ o mũrata na kũu ngĩmwĩta mami nĩ amakire nĩ akuĩte gaka kangĩ nako kahana nako takegũkuĩra na hau mbere mũthuri ũcio tũkĩmwĩta ngĩra mami mũrie ndĩrenda atĩrĩrĩ mũnyonere kana gaka kana ke muoyo athuri acio rĩrĩa manyitire kana kau ngĩre rĩu mũthiĩte kũu thibitarĩ ambai tondũ rĩu cia Kago hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ mocarĩ ambai mũcoke na mũciĩ nĩ mũkũmenya ũrĩa mũgwĩka mami akĩnjenjanĩria mwana rĩu agĩkua gaka gakuĩte twathire arĩrĩte tũgĩkinya mũciĩ twakinya mũciĩ andũ magĩũka rĩu moka ona rĩu gakomio hau nyũmba mami agagetaga na arĩ kona ogokĩre atiokĩrire rũciũ rũu rũngĩ gagĩthikwo gathiĩ o ũguo hau rĩu nĩ 98 kĩndũ mweri wa gatandatũ
kindu mweri wa gatandatu asa 97 kindu mweri wa gatandatu wa kanana hau uguo ndiraririkana wega no tondu yari 97 no problem riu 97 kauga gikuo uguo riria baba atumanirwo ni gwethirwo tigiti tondu marua magakinya ri mundu agitumwo akimugira gukundura amugira gukundura ri ndamukorire agicoka nona mundu mugeni guthi kuririria mundu uguo ndamuonire agicoka riria acokire ri mami akioya itua wiki uguo yukite guthira agikua riu mwana uyu ungi agiuka ndura riu mami agitwira ri tondu acokire akire akiriraga ri athiri agikora nyumba iyo ina muhiki ina mutumia ungi aya vanyu ni athire ni ebangire na kuu na ni atutigire riu baba ri mami riria acokire ri nake baba akimuma thutha agitiga muhiki uria ni amutiga na kuu amuma thutha ri agiuka tugiikara muthenya wa mbere wakeri athiri akinywa njohi ona wiki ona ndiathirite na kindu agiuka akimuhura akihura mami mwana arakuire uragire mwana ni ndaiguaga akimwira ni ciugo iria ndaiguaga iga ana mwana uyu ti kurwara uramuragire arume aku nio maroragire mwana rauga mwana ararwarite waragiaga kunjira niki mami akihurwo haro etahana na gutiateithurwa nago no ithuĩ taugaga mbu kũu tukauga mbu tukanoga tugatiga wajira kugutiokagwo gutiokagwo riu ri mami ri akiyumiriria tu tukite kurikia mwaka ri kindu mweri wa kenda hau uguo tondu kwa twikarangire gukiura kaka kangi nako gagikua nako korio kakua niki geka tamaka gakwire irio hau nja mami akanyitete akaheaga mai na baba ari o hau na niko kari karwaru kau kaimbite mwiri tu no ni ndonaga tari ng'aragu tondu twarite mianga muno ni hindi yo ukioneka ukiria mianga wonekaga wi muthini muno ti ta thaici twakimakimaga mianga tukahe ciana icio na iciko na giciko mundu akanyita gake nyonaga tari ng'aragu yoragire twana tu twiri twakuire mwaka umwe 97 riu ri kana ni gakua twaria atano twatigwo turi eri ni riu na ga sister gakwa twatigwo turi eri muthenya uria gakuire ri rucio rwake gagithikwo gatiigagwo muno gagithikwo rucio rwake umuthenya ucio mathiko mekirwo baba athire akinywa njohi ringi okire na banga waki agitemanga murango twihingirite nyumba tondu twaiguire akiuga mbu okite agitemanga murango twi thiini akiona murango nduratemeka agithii agitemanga ihiga riari hau nja akiritemanga ihiga ithuĩ tukiumira na tukiomora nyumba yari ya ndoro tukiumira na thutha tumira na thutha rithi no kura turire twetereire gukie twitoye tukua twitu twina hau mahuti-ini twihithite tukimuigua muti iguru na nitagwĩcuria ecuragia acha ninjinyonge mukae na amani akihamba muti iguru ahamba muti iguru ri no gucuruka acurukire akigwa kiuneka kuguru gutiaunekire ko augaga mbu hau ona riu njohi-ini iri o mwiri akinyitwo ni toro hau itutiendire kumenya mami angirire nyumba akioya nguo tukiumira tugithie gukinya cia kagono ngari twoire tugioka na guku twoka na guku tugiuka haria mucie ithanga kwa mami kwa cucu riu cucu riria amonire turi eri akirigwo ciana ici ingi igiri ni nini ciatigwo ku niguo njiciragia niguo eciririe aririre cucu akiuga mbu kuu akiugiriria andu magiuka andu moka ai mami riu tigwa njirie gutariria niguo riu mami anjirie gutariria akiaria akihorerio na tugiikara mami akianja kuruta ibarua kuu ngiingirio cukuru ndina sister iyo yakwa Matunda primary kuu Ngatho Njeru ngithoma ana ndiarikirie mwaka nake he anko witu
ari kistirani muno mami athi atigaga agitura tutionaga thayo kuu itwire nona nake baba riu ni okine umire mbere twa mutiga ni okire okire ondureria na agioka kuu mucie na gitura ithu inye jikaraga ndura mwenda ku mwanyenda inyue mugoka muthenya ria twahurirwo ni anko ucio tokirire rucine na sister yakwa ana tutierire mami athire wira ari hindi andikwo riu Delmont onake gukumana na thini riria athire wira mami agioka ndatukorire mwariko twathire ndura kwi baba riu twathi kwi baba tugiikara hau nakuo tugithi tukiingirio cukuru ndura primary ndura primary nakuo ndathomire ndina sister yakwa arafu nake baba ni ahikia mutumia ungi wina ciana 4 riu nyumba iyo twari 6 ciana 6 ona riu mutumia ni arapenderea mwa ciana ici ciake obvious ni ngirigwa haha ni hego ikarika ni ngira sister yakwa riu ri haha reke ture kaba tuthi tumiririe bara ya mama witu tondu mama witu anatuhura gutumenyagirira tondu mami ari o hau na tutiraikara nake nyumba uyu mutumia turaikara nake haha na ina ciana ciake na no muhaka njipendekese no menya ni ndaingirire thukuru 93 class 1 koguo ingiarikirie tuge na kindu 2,000 ingiarikirie 2,000 ni ri 2,000 niguo riu ndacokire cukuru class 5 ndura ngithoma ndianinire mwaka tukiuma kuu ni undu wa githirani kiriu kia mami ucio munini tugicoka kwi mami ndiva aitha icio twacoka kwi mami mami athire akinjira kengwire Agnes nie ndigithie ndihe cukuru hari ucoke utige ucoke kwi baba wanyu athi akaguthomithie akurihira school fees ringi tondu nie ndikuhota kuriha mbeca ucoke ucitige ni ngirigo riu mami anjira atia twari 2,000 nie ngiuma ngithie gicoka ningi kwi baba ndathi kwi baba ngimwira nie ri ngutwara kamuthoni aikare na mami na nie njuke tome ndeika baba ndaregire ningicoka cukuru ndacoka cukuru twathire tukirwo cukuru tugure karamu ka wino kara kari ga gukundia uguo rangi riria nie ndaumire ndaigatwo ndoka nyumba ndakorire baba mena hau kianda handu mari magatuthukuma to uguo ena mutumia ucio ngimwira baba nie ni ndaingatwo ngatirwo karamu na rangi baba kiugo kiri anjirire no mene ndaikarite cukuru tondu nitandari na kindu miaka ni 14 hau uguo ngimwira nie ndaingatirwo karamu kiugo kiri baba anjirire nie ndiguthomithia maraya ringi umaga haha handu thie cukuru uthiaga kambi kwi kambi ya Delmont itagwo ndura utwatwikanagirie yo kambi ciana nyingi tugithi cukuru uthiaga umaga haha ugathi kambi kuri arume na nie gutire mundu rume nie ndoi hindi ana ndiu yanjiraga atia nie ndigukugurira karamu thiukagurirwo ni arume acio nie ngimatiga hau mugunda ndamatiga mugunda ri ngioka ndiciritie bara ngiona ngue thi njoye nguo ciakwa ni ndoire nguo ciakwa thiete na bara ri ngicemania na muthuri wakwa riu uyu ari neighbor akinjuria niki waingatwo mera nie ndaingatirwo karamu na riria ndathi kwitia baba ni anuma ndu na mutioine na muthuri wake ari neighbor hau ni agithia akingurira karamu akingurira wino eyo akihe ciringi 50 ari neighbor hau ni ndiamui ni riria ndonire riu ndina karamu na ndina rangi ndina 50 guku ndingeikara tondu wona ndathi na rangi ucio ngurio ndutire ku warume ari angwiragwo nio magurire
niĩ Rĩu we hĩndĩ ĩyo nĩ warĩ na arũme kana no arĩ kũthamaka no kũigĩrĩrwo na niĩ ndieciragia ũndũ wa mũthemba ũcio. Niĩ ngiuma ngĩthi kwĩ mami. Okay. Mami gũthire ona nona mami ndendire kũmenya anjĩrĩ niĩ ndigũgũthomithia rĩngĩ tondũ watigire mbeca Matunda primary ndĩhĩte. Koguo we okorwo ndũgũcoka kwĩ baba wanyu nĩ handũ haku. Ngĩmwĩra nĩ sawa. Ngĩikara hau ndona ciana cigĩthiĩ cukuru ndingĩtwara ndathire gwĩ Kanjũra. Kanjũra wa hau arĩ o neighbor hau. Okay. Kanjũra rĩ ngĩthi ngĩmwereithia rũcinĩ rwa tene arĩ na gatuka na hau kĩanda. Rĩu hĩndĩ ĩyo ũraikara kũ? Kwĩ mami. Na niĩ story ĩyo niĩ ndirĩ ndera mũndũ njũĩ kana nĩ ngũgweta. Aria tu. Rĩu rĩ Kanjũra ngĩthi ngĩmwĩra niĩ rĩ kũhana nona baba aranjĩrire ona nona nake mami ona nona cukuru rĩ nĩ ta yathira. Njĩra kana no ũnyonere nabathi thome ona akorwo ngũkinya class 8. Okay. Thaa icio ndathi njĩkĩrĩte uniform ya Ndũra primary na mabuku ngekĩra kapepa bag-inĩ kangi njũĩ kana no mũririkane kapepa bag ka green karĩ na kalenda na njogu thutha. Niĩ ngĩthiĩ na tũmabuku twakwa. Kanjũra ngĩthi ngĩmwereithia akĩnjĩra ũguo tu na primary ĩtakĩrĩ mbeca nyingĩ reke nĩ ngũmenya ũrĩa ngwĩka. Thiugo hĩndĩ ĩyo ũkĩrĩ mũirĩtu mũnene nĩ ũndũ wa ũguo ũcerangĩirwo nĩ kũrĩha. Thaa icio ndĩna mĩaka 14 nĩ ngĩkĩte class 8. Niĩ rĩ Kanjũra ũrĩa kĩnjĩra rũcinĩ rĩ ũke tene tũthiĩ. Rĩu anjĩraga ndekũndwara Matunda ekũndwara Ngatho primary. Rĩu twarwo thukuru ĩngĩ. Niĩ Kanjũra wakwa niĩ ngĩroka tene thinacara. Kĩnjĩra nĩ tene ke mũgate ũyũ na gacukari thiĩ wambe mũnyue cai. Nĩ ũkũnyuĩte cai aca thiĩ mũnyue cai na ũke thaa 2. Niĩ ndathire ihenya ngĩruga cai ngĩnyua ũcio ngĩtiga hau na mũgate ngĩoya karatathi gakwa na tũmabuku ningĩ ngĩcoka gwĩ Kanjũra. Tũgĩthiĩ akiuma akĩra mũkawe reke ndware mwana ũyũ cukuru nĩ ngũka. Niĩ tũgĩthiĩ no menye kinya ndarĩtie na mami. Niĩ ngĩthi ngĩoya mabuku makwa thaa 2. Kanjũra akĩnjĩra rĩu nĩ tũthiĩ cukuru. Twakinya cukuru rĩ andigire twaingĩra ngĩti andigire hau. Agĩthiĩ kũu cukuru ndiĩ aragia atĩ agĩthiĩ akĩaria kũu akĩnjĩra rĩu nĩ tume nderwo ngakũrehe rũciũ wĩna uniform. Tondũ rĩu hĩndĩ ndũrĩ na uniform thaa ici. Rĩu niĩ tũgĩthiĩ o tũgĩũka kahora anjire tũtikũgera bara. Tũgere gacĩra kangĩ karĩ ga shortcut kagerete rũĩ rũtagwo Mũtĩ gakathi kumĩra gĩthaka-inĩ ũguo tũkaumĩrĩre mbere gwake. Niĩ rĩ Kanjũra wakwa ndĩ thutha tũkĩte gũka nguĩte tũmabuku twakwa na kinya ndirĩ tũratũ ndirĩ iratũ. Niĩ twakinya na hau twaringa karũĩ twambatĩrĩire ndaiguire anyita na akĩnũmia. Anyita nũmia akĩingĩria kũgũrũ haha gwake. Niĩ ndaiguire niĩ ndarakara kinya njiguaga ngoro yakwa yathũkire biũ. Ndanyita kũgũrũ ndaiguire ngĩria moko nguo-inĩ kĩruta akĩnjikia kĩara. Anjikia kĩara I'm sorry to say no reke njuge tondũ niĩ ndirĩ ndera mũndũ ona gũtirĩ mũndũ niĩ ndĩndera. Nĩ akĩnjikia kara akĩnjikia gakerĩ ngiuga mbu. Ndaumire hau thakame itĩkĩte ũguo kinya mabuku ndatigire na kũu gĩthaka. Niĩ ngĩũra njugĩte mbu ngĩcemania na mwanake ũngĩ akĩnjũria nĩ nini ndiendire kũmenya ngiumĩria njugĩte mbu ngĩthiĩ. Ndiũĩ kana nĩ amenyekire kana nĩ acokire niĩ ndaiguire story icio rĩngĩ. Thiĩ thakame yaitĩkĩte magũrũ gũkũ guothe. Na mamu wanyu ndagũkuona akũrie nĩkĩ? Niĩ ta makandi amwĩrire na ndamenyire. Ndamenyire ona. Ndathire ũgĩthamba kana? Ndathire ihenya ngĩthamba na ngĩikara ũguo. Ngĩikara ũguo. Na rĩu Kanjũra ũcio arĩ oho? Arĩ oho kinya thaa ici. Arĩ oho. Na nĩ muonanaga rĩu? Niĩ kuma nyume kũu kuma ndahika niĩ ndirĩ ndamuonete o rita rĩmwe no arĩ o hau mũciĩ. Ona ndathi mũciĩ niĩ ndiendaga kũgera hau gwake. Tondũ niĩ ona Kanjũra ũcio niĩ ngacemania nake handũ niĩ no ndĩmũteme na banga. Niĩ rĩ
yake jikori ajikire na kiuga no wega Ngai ni amurathime ndage guthukirie makiria moguo ni ni athukirie tondu ni ona mwana kiora twacemanirie nake ndamwira ndire nda kusemania na mundu ni aregire na kirega biu na akimena Ngai ari na ciara cia muthemba tondu ni ndamwirire ni ndi muiritu ni ndirasemania na mundu umuthenya ona umwe na agitikira ni acokirie akimena uguo tondu ni ndamuhenirie oni atari kumuhenia ni ndiakenereire uria muiritu gaganganiri enda nikamburikiwa evangelist ivo ni ndiakenereire ona hanini uria mundu aigu njiguaga tuo makiaria ngauga ithuru no wega ni ri kithomo gigikara ta kiaremera hau tondu akoo riu macio nimo maundu mundu ageragira gitukania guthomithio ni mundu ri ni ngeikara ngirigwo riu ngwika atia tuikarite hau we muiritu ungi agiuka aumite arutaga wira Kiambu akijira nituthie tondu akoo ndurathi cukuru we nituthie nguonie wira ni ngithie Kiambu ndathi Kiambu we kundu gwitagwo Githiga ngionio wira ngiandikwo wira wa nyumba ni mwarimu wa kurera kana ingirera kana riu njukite tukite kurikia mweri wa kenda ndonire mami oka kuu ndierirwo no akijira ni ndakugira ni ndiraiguire he mwiritu urona kiri oragitwe ni ndireciриrie niwe na ndukuruta wira wa nyumba ringi ni ngioya nguo ngira munyandikire ke nie thie mami ni arega ngiruta wira ke nie thie ni ngicoka na mucii ndacoka na mucii ndituku withanga ngathori ku no mucii uria noguo ndacoka ni ngikarakara ku ngikara ngituika riu ni ndikaraga ku uguo ciana ni irathoma ni ndirathoma maraumira cukuru makangoro ku ni ngaigua muturire ningi wa guikara ha ni wandituhira ngithie ngicaririo wira wa nyumba na hau Kaguku naguo ngiruta ndianinire mweri na kuku ngiuma ndarutirwo ni imba mutumia ni imba kindwara haha Thika Ziwani Ziwani na ho ngiruta hatire handu ndaikaraga ni ta ndari murume ngeikara hau ta mieri iri nake mutumia ucio tukihitania kiamba kinjoha ngingo na mukanda niki ndaremwo ni guthambia na hau ngacirungu akuoha guiteka na gwikia anjiraga nikikupika unjaribu kutoroka hivi ikamba na kuweka kwa shingo nimekuweka kwa shingo na ivuruta ni ahuraga horerete na hau igugituka ndaumiritie ndaumira ndathire kwa neimba wake mutumia nyendete muno agithia kinjira riu ri nikugucariria wira ningugusariria wira handu hangi ndugakora wina wasiwasi akinjariria wira Kasarani kwa sister kwa muiritu wake Kasarani ngithii ngiruta we hau hari hega tondu kinya hatiari na twana muiritu ari munene na ofisa yawe kiuma magitukani marathi murimo USA akinjira riu we tondu ithie ni turathie na ndigugutiga guku wi ikai reke ngutware kwa sister yakwa ongatarungai akioya ngari akingua wega tukithikinya kwa sister ya mutumia ucio na ko tugithi tugikara kwari na twana njikana no ni ikuaga muiritu wetagwo atiriri ndimugwete kwari kwega muno sawa no mugwete etagwo Beti athukumaga KTN Beti Kialo ningi muwe Beti ndarutaga kwao Beti ari 5 class 5 uyu umwe Beti ari class 5 na sister yake kanini na Chichi na Ngururia niko ndareraga mucie wari mwega muno andu manyendete ruku niko wekaga wakirutaga wira ku niko ndarutaga wira kwa Beti na mutumia ucio ari mwega muno mami wao no ria ta meindi meragwo witigwo githambia ku mama nguago ta mwana wao tukathie Stima Club tugatinda ku ndaiguaga ngenete muno riu nie he sister he kairitu getagwo kari kakasini kao kagiuka ni ndonire gakinjira ndathie Thika gwitu maikaraga Makongo ni ngeigua ndamisi guthie gucoka na gwitu ni ngicoka na gwitu tugiuka na muiritu ucio tugitiganira Makongo ni ngithie
Okay. Mami wao nĩ ndamwĩrire na agĩtĩkĩra. Nake although ambire akinjira mbotige ijete muiritu ungi niguo nyone wa gutigira mwana ndaikarire mithenya ĩna akiona muiritu nie ngiumagara nona bado ndio munini ndire ndakinya miaka 18 na 17 ndire ndakinyia nie ndathie ndacokire kwĩ mami. Okay. Ngĩthi ngĩmwĩra mami ni ndoka na ndoka gũkũgeithia ni ngũcoka. Ningiona riu muturire kwĩ mami wĩna thĩna ararĩmio mabuti ndero nĩ mambire kũrũgamio ti kwega. Nie ngiuma. Okay. Ngĩthiĩ kwĩ baba ngĩmwĩra baba niĩ ndĩrenda gũcoka na gũkũ mũciĩ mbere ngaikare na cũcũ. Okay. Nie ngĩthiĩ mbere. Ndathiĩ mbere rĩ ngĩikarakara ngĩigua ndamiss kũgĩra sister yakwa kwĩ mami. Okay. Nie ngĩcoka tondu nie ndoĩyo kũu mbere kũrĩmĩra andũ ona kũrĩma na banga mboco. Rĩu ndũnacoka kũrĩa wĩra? Nie ndinacoka wĩra rĩngĩ. Nie ngĩrĩmĩra andũ ngĩona mbeca na gũkũna makonge gũtuma mĩkanda ngĩona mbeca. Nie ndokire ngĩgĩra mwana witũ kwĩ mami sister yakwa. Ngĩmũgeria hau tũgĩũka tũkĩhaica ngari tũgĩthiĩ mbere. Okay. Twathiĩ mbere rĩ nĩguo twaikarire tũgĩikara riu maisha magĩtũhĩra kũu gũtirĩ ibarũa tiga kũrĩma kwaura gũtirĩ ũndũ ũngĩ. Nake baba ndokaga ngĩrigwo rĩu gũgũthiĩ atĩa. Ngĩcemania na mwanake arĩ wa neighbor na kũu. Okay. Nĩokaga o ũguo gũcera kũu gwitũ. Cũcũ akĩnjĩra atĩrĩrĩ rĩu mwanake ũyũ na kwao mena indo rĩ na ũrĩ kũu kwao ndũngĩka atĩ tũtingĩthĩna tũtingĩaga gĩa kũrĩa tũthiĩ ũhike kuo. Okay. Mwĩra cũcũ niĩ ndiraigua kũhika niĩ ndikwenda kũhika. Rĩu nĩguo ũcio mwanake twathire tũgĩcemania nake nĩwe anjĩrire nĩ ndamũhenirie. Ũcio rĩu ũcio mwanake ndamũhenirie atĩ ndirĩ ndacemania na mũndũ. Nĩ ũcio mwanake nake tũkĩmenana niĩ ngiuma tondũ nĩndaikarire kũu mĩthenya 5. Okay. Kũu kwa mwanake ũcio. Agĩkwĩra wanakorwo na mũndũ. Na kusema ukweli mwanake ũcio uyo nĩ ateithagia cũcũ nĩ amateithagia. Ndĩrĩ o kũu kinya tondũ kuma ndauma kũu irio iria atwarĩte kũu nĩ twarĩire hakuhĩ mweri. Niĩ twaikarakara kũu niĩ ngĩona maica nĩ manditũhĩra kũu. Tondũ rĩu mwanake nĩ eka atĩ? Ũcio nĩ amena na ndĩ mũnini bado ndikinyĩtie mĩaka ya gũtuĩka nĩ ndeka atĩ nĩ ndahika. Niĩ rĩ ngĩtiga sister yakwa kũu ngĩũka ndũra kwĩ baba ngĩmwĩra rĩu niĩ mũtũrĩre nĩ wanditũhĩra na kinya cũcũ aranjĩrĩte hike na nĩ ndĩrahikĩte wiki na nĩkĩo ndoka. Baba ndatindanĩire njĩrire nĩ sawa waikara hau nĩ ngũgũcarĩria wĩra. Rĩu nĩ baba ũkũnjarĩria wĩra kana thiĩ cukuru. Wĩra mĩaka yaku rĩu nĩ ya gũthiĩ secondary ti ya gũthiĩ primary. Ti ya gũthiĩ primary. Rĩu we terera ngũcarĩrie wĩra. Akĩnjarĩria wĩra kũu skimu handũ hetagwo namba 8. Niĩ ngĩruta wĩra. Ndaruta wĩra ndĩrĩ o hau twarĩ bara mũciĩ ũcio warĩ bara. Mwanake ũcio ũrĩa rĩu angũrĩire karamu ũrĩa wandeithagia. Ũrĩa warĩ wa kwanyu neighbor. Ũcio neighbor ũcio neighbor hau rĩu. Akĩngora kinjuria na wewe ni unaitwa fulani. Yes ni mimi. Rĩu nĩ ũnenehire? Rĩu nĩona rĩu nĩ nenehire nĩ ndĩmenyire gwĩcarĩria tũbia twakwa nĩ menyire kũgũra tũmaguta. Ndararirikana nĩ akũgũrĩire karamu? Rĩu nĩho rĩu ngũrehete. Akinjuria we ndiwe nilikumbaia sijui nini na nini na ukatoroka. Nikamwambia yes ni mimi. Kai na ndukwenda gũcokerera mũrata waku wa tene. Ngĩmwĩra no ndĩmũcokerere. Niĩ rĩ ndekorire nderirwo no ndĩmũcokerere ndona ũyũ ena tũindo na nĩ mwandĩke ndero na thĩna ũrĩa ndanarĩa niĩ ona ndietereire anjĩre ũndũ ũngĩ. Ndoragia ndĩrĩkia gwĩka ũrĩa ndĩreka rĩ ngue nguo thiĩ gwake. Ngai. Niĩ ndathire gwake. Mũthenya ũcio. Ndakuĩte nguo na iratathi. Okay. Ya yerũ rĩiyũrĩte ki. Gĩthiĩ ngĩmwĩra rĩu niĩ rĩ nĩ ndoka. Na ndoka tũikarage nawe. Kana nĩ ũrĩa ũkwenda? Ũrĩa ũkwenda rĩu. Agĩthiĩ akĩngũrĩra ithandũkũ.
kingurira suka ngikira nguo ithanduku ona riu baba ni anjariirie wira na nioi ni ngurikia wira ni ngurikia mweri arihwo mbeca ikiaga na kimenya ni ndahikire amenya ni ndahikire riu ndina ta mithenya teno guo okire utuku akigutha murango iteke twi thiini ngicomoka ngiura akingira kuu akiburuga gikua akiburuga kiona nguo ciakwa gikua na agithii athie ngimuma thutha akinjuria wewe urathi kuikira ikamba uri uyu atia tondu ni muikamba imenye ti kuika nyino handu ndirathiete guikara ngai tondu kuria wira ni uraremire na handu njuke hanya je kumuhe stress kenjikare na mwanake ucio baba akirega na akirega baba arega tigo mwanake anyumire thutha amunyitire ngingo mwanake ucio na akiaura nguo thurwari akimuruta thurwari niwe baba arutire thurwari yake niguo mwanake anjiraga ni ndiari hakuinye ni ndorite aba anyita mwanake ngingo acoka aruta thurwari mira unaona hiki tu kai nimezaa msichana wangu na utaka na msichana wangu akimwonia kiega yake ndamuonire njo amona na gesi yake nino ndiari ho ni kunjira njirire lakini ngiuria baba na kiuga ati hiyo ni urefi nilikuwa nayo atekimira ni urefi arari naguo ni ria ndoririe baba mwana ngani aranjira ni wamurutire nguo na ukimwonia na ukimwira hii ndio ilizaa mtoto wangu na utaka na mtoto wangu akinjira mimi nilikuwa na urefi nisikunjua aikara tarega ucio uhoro githirira hau Shamba ni title. Kabuni ere otogoretie hari uheani wa title deed niyo Golden Dreams Land and Properties Limited. Nire turakugwira miakena ya wendia wa migunda no uheani wa title deed. Ni turakumenyithia ni tuhurite beithanwa kwa project ine citu ciothe. Malindi Precious Gardens Phase 2 dakika 30 kuma Malindi Town buroti ya 50 by 100. Riu ni ciringi 110,000 cash hadu ha 130,000. Nacio quarters ni 175,000 cash hadu ha 200,000. Leo Matu Baraka Gardens Phase 4 iria ni dakika 5 kuma Matu Town nehutetie farafara ya rami ya Kivandini Masinga Bypass buroti ya 50 by 100 ni 350,000 cash hadu ha 370,000. Oho tuina mutaratara wa kuriha kahora mathogora maya ni hamwe na title deed. Uhoro makiria tuhurire thimu 0718 004455. Wafici ni Royal Town BD House 3rd floor. Golden Dreams Land and Properties Limited. Title deed is our DNA. Rua ni oguo baba wanyu ari murefia gika mitugo iyo na hau ekaga mitugo iyo tondu ndamwira ngirire nguo tondu ithi ndakuire nguo na ithanduku arutire gwake nyumba aruta kwa mwanake uri uma nacio na kiuma nario na agithie riu turibuatite niguo riu amuonagia na ndoririe baba niki gitumia gutuma urutire uri onge nguo njire mimi hata sikumbuki hiyo ilikuwa ulevi kai na riu muthuru wako ritiro nguo agwika atia gutiri undu ekire ona ndonaga ucio ndonire ucio tari undu munene kai na ni uguo ni uru na tamakana tutitindanagira kinya muthe okay riu ri ngimwe riu niguo twacokire twathirio nyumba twamutigire hau baba tukithi nyumba ngimwira riu umenye uria ugwika ongirire nguo riu muthuru wako ongirire nguo ni tondu ni ndirerehire haha na ndirauma njukite haha maika njukite haha guikara ndirauma ndingiuma ni ndirerehire agietha muthenya atari muriu baba witu ari na kisirania akoragwo na kisirania muriu agithie akioya nguo aidi akuite nguo aiguire ithanduku ria hagurwo gituro ciande kimwira woka gwakwa takihi ona ndungiuka na kindu na ndungirehe sukari na nowe ukumunete nguo riu nyingi ni aririkana amuvugata na banga weka hiyo sanduku hapa chini kwa nini umekunja kwangu kama kihi nataka unifanyie vile mzazi anafanyia yangu niguo ndirire muthuri wakwa riu ri umenye baba ni murefi riu no mugurire njohi wa mugurira njohi ni uguo
nake wenda nyuaga athire he gutocoi twendagio na hau kaboyo kaumaga ciringi anga 120 kaboyo karita ithatu agithia kigurirwo kaboyo kau akihorera kioneka taumagara kai na ciringi 120 taumagara tugithie tugikara hau nyumba kira riu tondu baba aratinda giuka he murevi gutuika mahaibu tuthame no yo solution tugithama kuma ndura tugithikire mambogo okay twathikire mambogo ri bandu kuu no arenda gutubuata kunene ago kanjira osa woye nguo ciaku ciothe na tuthie ume guku ni uthoni wa ikamba ndiyo ri othiaga andu kuhika ikamba ndukuhika ikamba ningegeria kumuiguithia ngimuiguithia agitikira unaona bandu ndiramenya kana kuria ikamba ninge muiguithia baba gitiga maundu macio riu tugicoka riu mwena uyu ngiri wa ikamba okay riu sasa kama mwena wa ikamba ri December 2022 no riu ndahika ndina miaka 16 ndatua riu matua riu no hike okay na mwanake ucio anyendete muno kinya umuthi okay riu tugithika ikamba 2022 December gukinya kuu ikamba ni ndia riu ni ikamba ku Makueni twakinya kuu ni andu matiamenyendire mameneirio ngeti-ini niki monire andu ao riu mamenye ciari twari twana tunini kwao maciaritwo maringi maciaritwo mari andu kenda andu kenda riu anana nio mari hau na ciari ciana ni ri makimena nona nwamenya ni wameno tondu kuri athuri metirwo na agitwo tondu ndabire gwitwo mbere ngiurio witagwo atia umite ku wi mundu kwanyu niku uguo ngimera ni ndi mugikuyu ndamire ndi mugikuyu afcast ya mugikuyu na mumbere no ithi tuikaraga na mami riu nona riu ni ta mamenire iritwa riu ria tuikaraga na mami tario mamenire riu athuri metirwo rucini magiuka kuu muci ucio na kiagitwo agikario thi muthuri ni kiugo kiria ndaigwete ni ndaiguaga ikamba ndia kimenyete wega ndaiguaga gikamba wega ndaiguire oririo na mugambo munene ururire guku ikamba riothe wetha muhiki waga wono hikanie gikuyu-ini no ya gikuyu mariaga mbia gutire kuhikania kwi hau ni hau ni ndaiguire gikuyu mariaga mbia gioka ngimuria karia te okwiragwa achana na wao ni tugikara hau mweri ugithira tondu ari rifu okay mweri wa thira ri ni tugiukira tugithie twathi January baba wa wagiuka okay baba wa ri ukire akira muruwe riu we tondu rahikanirie haha uri age mbeca wiika ni ndoka na nguikara haha na ndirauma riu uka kwanyu kasingu na giikara hau mamu wao riu baba wao riu tugiikara twikarire wiki igiri wikari baba wa muthemba uriku nake twikarire wiki igiri kwanje ndaga akome giti-ini tukimucariria hau kwa nimba mwanake ungi makomage nake wokagira tene agoka athie thamba okaga koya kati ni agaike iguru agikara hau giti-ini uguo twikarire wiki igiri na mwanake wake ndaramwira riu anamwira na ni arauga haha na okite guikara ri ndari handu arathie ri tondu riu ndungimuingata no ndimuingate ni uria gwathire ndi mwaki waumire na ku wiki igiri cia thira uguo mwaki ugicina hari igite mbagi yake yangu mwaki waumaku ni andimenyaga kuria mwaki waumire mwaki ugicina nyumba hau giti-ini hau igite mbagi yake mbagi iyo yaheire yothe ai kayari naki wakoraga sati ihite gatigara undu ndo tangikirika yahe anjitire murogi wi moi na mugambo munene andu kinya makiigua tondu mwaki wauma ku nyumba na andu magitikia hau anga mwaki wauma ku nyumba riu andu turi eri ndinake nake riu andu meciragiria andu acio eri mwaki wauma ku riu mbeca cikio riu cia mwico wa mweri mbeca cia mwico muthuri wakwa ni marihwo mwico wa mweri January
mari hoi akirwo riu ri ndirenda uinuke rucio akirwo rucio ndirenda uinuke riu baba wao ni ero ni muthuri waku akimwira ni sawa hindi yo muthuri wakwa mari hagwa ngiri 6 uratibia nyingi ngiri 6 hau uguo nyanya akindigira 2,500 akinjira baba akiamuka mpatie hizi pesa mwambie ndizo nimempea safea na nunue sukari akienda nyumbani fare yali 300 hindi hiyo kinya kuo okay ndinona ni unetigo na to pesa na hindi ndo stiakire goro muno na hindi stiakire goro ni riria baba okirire ri agithia githamba na agioka nyumba ngimwikirira cai ngimwe akinjira nenge tikiti wakwa yu ningimuhe mbeca 2,500 oire akingutha nacio yeda hizo pesa unasema nipewe hii pesa kidogo mpaka kukula zile nyingi nataka pesa kama pesa na hakuna mahali ninaenda nataka pesa ningirigwo ni atia ngikara hau na kiuga ndari handu nyingi ya mbeca ngikie muhuko riria muthuri wakwa okira kinjuria kwani baba njaenda na nimemuona yeye njaenda hata alinipiga na pesa na akaniambia nataka pesa kama pesa ni haria nyonaga kinyanga ni twahitirie muthuri wakwa oire nguo oire mbeca icio na kiongerera 1,000 na agicitwarira mamu mucie agitwarira mamu wao agithia kira mami riu ri ni baba mutiga muthuri guku ni amutiga igire ndaregire kuinuka baba ri baba ni arega mbeca na ni arega kuinuka nenda tuikare o hau uguo na guku kuri na wira wa kuruta niguo menye mbeca citionekaga uguo rehe nguo ciake athia agathukume ona kiamenye hakaria mbeca ciumaga jiguaga muthuri wakwa njiraga mami wa wanegenire muno tondu ni gutiari thimu ndangiamuhurire ndatutia yani kwari thimu no ithu tutiagurite anegenire ni undu wa kimamu wao ni undu wa kuregera ku riu aranegena ni undu wa baba ni undu wa muthuri wake okay ti undu wa mwana wake asa ni ri muthuri wakwa agioka na nguo akimwita akimwira riu ri sasa nataka uende ufanye kazi pia wewe usikie mahali pesa zinatokanga hakuna vile naweza kukupea pesa na unatupa na pesa tinyoneki akimuhe nguo amuhe nguo ndainukire mire akimuria na sasa embu nipatie fare niende kwa sister yangu kwa sister ya mama yenyu akiheo magana sister ya mama yenyu aenda urari sister ya auntie ya muthuri wakwa athi kwa sister ya mamu wao auntie ya muthuri waku nona mutumia wake riu baba mutumia wake sister yake agithie kumbi athi ku guthi gucora ku guria mekuka kuhura ni we tugitwo mwetoko nona riu ni athi umuthi rucio tugitwo twetirwo ku ndura tugithie twathi muthuri ucio anumire gutiri undu atanjirire ndu arakuria ki ati ni ndira control mwana wao ni ndira control mbeca irie kuheyo ni ndirauga aingatwo nona ndu ba muthemba ucio ni anumire muno no hatiri undu na akiuma rucio ru werirwo ni sister yake inuke na ni ainukire riu twari 2020 twari tu uthiri icio ndina kana riu kena mieri nyere ni ndainuka tutiatigwo riu mandu magira ciana ciana ciao riu brother cia muthuri kana brother cia muthuri magoka nyumba ngakora mavuruguite ku ndoria ni haro gwaku ruguku riu ni muhota ta muoka gwaku riu ni turikanirie no horo ucio na baba ni ainukire na wahurirwo ku ni ndahurirwo gwakwa aketumaga ciana cigoka kuhura ona twari ndari o munini arafu ciana nona turi o tamariko uguo bara ya mwiri ni tandareri uria uguthie ni kuhurwo ni mokire twari Thika tauni na muthuri wakwa muthenya ucio
moka mokire tutiahingite murango makihingura murango makianjia kuruga marugagira nyumba na njiko na kai muthuri wakwa taramuria ni muthuri wakwa ni muhoreri muthuri wakwa ni muhoreri ndari maundu maingi ni muthuri wakwa ingimuria riu aya niki matinangitie kila kitu guku kinya megwakagia na ngo nyumba na tutirugaga na njiko mwene ni arehire yari ya gukombora ati kuga go ni ndaria uru mwana kio kirira kinkutha coffee we angutha coffee muthuri wakwe hau ari hau ngimuria sasa wewe unataka unanipigia nini twarihire taumete tauni na ngigurirwo gathimu kasimen kari na gakiri uguo kaeri kasimen akigura gake na gakwa tugikaka shopping okay icio ciothe harakati ni cia haro icio kumbe ne mamenyire musara ni woirwo mokiri othe wagiri 3 niguo marenda ni ngiuria atiriri mweri wari muraihu cia ni cia kinyite nyanya tone twagurire thimu 2 na tugikaga shopping ngoka nyumba ri ndirakora andu maiyurite nona riu mwanake ni angutha harakati ni cia kwiyuriria ri ndiu andu maumire ku aingi kinya nti ucio wao riu ndugamite hau njai ona muthuri wakwa nake ikarire uguo ndaranjuriria arorete uguo handu hamwe na ndarenda kwaria ni ndiu andu maumire ku magiuka ndegiure ndanyitwo njuiri ndahakite ga chemical njuiri kigucio njuiri ngigua mwiri wathira hinya kumbe ni akucia njuiri nauma nacio akiningithia ruthingo mutumia ucio anti yao na mari andu aingi makigamba hau andu magiuka makioya kana makinjikiria hau mutaro ningiona ningiona ndathi kuoya mwana uria hau no nguragwo na gutire mundu ukunjuriria nie ndorire na maguru ngiura ngithie borithi ndathie borithi ngithingiandikithia borithi cioka tutiakorire mundu twakorire kuburi ni mathire kinya muthuri waku kinya mwana ni mathire ndura riu kwa anti yake mathire ngiuria riu mwana wakwa eku nyireke thingethe mwana wakwa rucini riu ngithie na maguru kinya ndura ndathie ndagakorire gaikarite handu gegaika gatigitwo hau riwa-ini gegaika kana gakwa ningi gakua ndagakua gatire suka gatire na gatire nguo ningi gakua na ngiuka ndoka ni ndecirigia muthuri wakwa no ko marakara ni mathirire ni guka tuikaranie marakara maki ko muhetirie riu ona atekunjuriria toko ni hititie ni atire handu ndahititie ni ndatire handu ni tondu atirire thika tauni o wega tukiria ku tukithi akingurira thimu uguo atugiuka riu niguo ndakuire mwana na ngithi nyumba ngimweterera hau yari kuburi okire akihingura akinjira mimi sikutaki huku anti yangu na baba yangu alisema hawakutaki pia wewe unitaki hata mimi sikutaki ngimwira ni sawa sawa ni ngiona tari itheru aingurire akiruta nguo na akihinga nyumba na agithie athire ndura na nigutukire ndingikinya ithanga na maguru gwikatia ndacokirie borithi iria ndareire hau borithi na mwana wakwa gugikia gwakia mutumia umwe niwe yahaire kamurengeti riu hau borithi kamurengeti tumirengeti twahumbagirwo ciana tene ningihumbira mwana wakwa ndathire kinya ndura hau yandi haria riu station haria mathiaga kuoyanga kuheo wira uria meguthi kuruta mugunda ni ndakinya yandi ri ndahurirwo ofa na kuna mtu anakutaka hapa kunja ndokire ngiuria mugunda uriku ngirirwo na kana gakwa na rukungu nyumire ndunyu sample kuna maguru rukungu rukinyite guku maguru ni ndakinya mugunda riria anyonire okire etiro ni munene wake akirwo ndi uyu anasema hivi na hivi na hivi na hivi okire akinjira alikuwa bibi yangu na mimi simtaki na sitawahi mtaka na simjui ndanjirie kurira ndiriona ki twitha thita ndindiraria kindu mwana ni aronga
ndaigua thiurura riua riakanite gwakana nie ngimutiga hau mugunda na ngithie ndakinya hau ndura riu hau nyumire ri aumite ri andu ni moragia wira he mwanake wokite na baithikiri mwanake nyendete muno witagwo Tova mwanake ucio anguire na baithikiri kinya Ithanga ane hanene thaicio nonaga kemiko karia ndirahuritwo nako bandu gatire karako maguta hana muguruki kinya rukungu bara ndakinya ndamwire we ndukere mundu kana ndi guku nireke nyumirire haha mugunda manjuria ndimere ndokite tene ndurite haha mugunda ngirima ndaumirire kuu njogo-ini manyonire tari muguruki ningikinya nyumba ndakinya nyumba mami ndathiete wira muthenya ucio anjirie kurira kwani ni nini nie ndirahurirwo ira na nikio riu nie ndi haha ni na nindoka nie mami ndandegire na mwana wakwa ngikara ngiririkana ni mwanake uyu nie ate ndiramwikire nie ndimwendete kwari Saturday ngithamba wega ngioya nguo cia mami ngikira no ndire na nguo na imwe ndaheo ni maregire nacio nie ngikira nguo cia mami skati na ngimeria ngithie ngimwitia tigiti he ngari cietagwo Muranjaso ikingua ikinjiga makutano kirima mbogo ngiringa ndunyu ndathie ndunyu ndathire ngikora bandu nyumba iri ona kuburi ngiuririria ngirwo maumire na aunti yake kumbe mathire kwa murogi muthuri wakwa ngai mathi kwa murogi ni no ndamweterera hau okire kindu thinacara ndi hau na kana gakwa tutite mami ekuyete otigiti tu ndamuhenirie he mundu watumwo ingire nguo ni riria muthuri wakwa okire akinyita ngingo icio kana ke mugongo akinjuria riu tamba unjiri atiriri ni ndakwendire hatari kindu nguhuthira ri niki gitumi uthiaga kwa murogi niguo ngwende kia hinya ngimwira ni kwa murogi ku ni ndire ndathi kwa murogi muthenya ono umwe we ni uthiaga niguo nderwo anti ni andwara handu na ni nderwo uthiaga kwa murogi ndamwire saitani ashindwe mimi sinjawahi kanyanga kwa mchawi tukioyana tugithie nyumba twathi nyumba kumbe ni mamu umite thutha magiuka ringi o muthenya ucio Sunday yo niguo riu manyingatire wega manyingata makimukua amagithie ndura ningi niguo riu hau ati aiguire mugambo ikamba me maundu maingire ke njuge ndirio umwe tondu nokuo hikite ati aunti yake atumaga kamburatha kariu ka muthuri wakwa ati riu thiwire baba wanyu atiriri maundu macio ni ndiraninire ona matire hamwe ni matiganire arehe kiusia riu ni ndamurege ni gitu akinjira ati ni andu aya magatonio horo ati ni mtishamba ati maundu marekitwo norogie mokaga riu yekirwo mai-ini ikaminjaminjirio kuu urogi ucio ugathira hinya niguo ndukae kwa affect mundu ungi koguo rariri wakwa ndiika nuona niguo riu andaririe ati riria aiguire augo aiguire mutwe wa hinguka aigua anti yake akira kamburatha gake kamuthuri wakwa kathikare baba wao kena kiucia niguo aiguire mutwe wa hinguka huwa akiuria kwani guku ndi niku ati aumire no tuku maretha uria mugitigana aumire no tuku na githi gwake rucini okire gwitu yoka kira mami riu nie ndahera maundu macio mothe nyona ndiremenyaga ndiroi ni atia nie ti muthuri wakwa tugikuona mami nake engoro njege tagwo Wambui ndimwendete muno mami ni mutumia mukiririria muno nie ri mami akiheana ni tugiuka toka tugiikara bara ndi na thira bado noni mumacogothi tondu ni ndirathi kwao tugiikara 205 ngimwira riu ndiriona kana kamwe bado 205 ngimwira riu ni handu njikare guku tauni ri na gutire umithio wi guku ndureke thi kwanyu no ko ni mahorerire thio njakire kanyumba hau nditie tuguku twakwa na tuburi twakwa rumuri ndunyu sabu turundunyu sabu ndaregire akindwara 205 mucii
kwao agithia akinjakira kanyumba ka nyeki na gitanda akingurira na ka mattress riu gitaka hau no hondira rugira na ngũ na no hondira ikara na tugithama riu kuria mucii riu anjakira akianda riu ndiika na riu nindathama nindoka hau mweri ukithira ri ni okire oka ndiwe nake ni ngomere kuokire atari kindu okire tu na mugate na mboco na thukuma na nyama kuota na mutu umwe we tukiruga ni kutha thukuma itionekaga ku tukiruga ngitwarira ngimatwarira ndaruga ni ndamekagirira mami ku na ku rugongo twarikia kuria iru cianji akinjira ri sasa sireo ni Saturday kesho naamuka nikienda by saa 8 nikuwe nimefika ngimwira ni sawa tokira rucini tukiruga cai tukinyua thaa 5 ngimumagaria thaa ici andigira 20 bob kai andigira kibao kimwe ekinya rugano ruru ndiraria ni ndirekete ati ni ndiramwirite koguo ndugakorwo wina thina handu ndiramugweta muthuri wakwa tondu muri onake ituri onake bado haya agutigira kibao hindi yo andigira kibao riu andigira kibao ona ni twathie tukukinya na hau rugongo ndimumagarite ndari na thimu ya sime kiria ire wanjirite akurire iyo ni ambire githuka akingurira ngithate 310 Nokia ndamiona ikafetini na magana 3 ma tigiti na kibao kiria ndatigirwo riu tuthiete tukikinya kana hau rugongo baba wake akimauma agituma thutha agiturugamia inywe mwaenda ngata riu ni kuga atia mwathia ngatia ngimwira nie ndire handu ndathie ni kumumagaria ya acoka ngatia tambai mucoke twambe twarie ngimwira ni sawa ona kabeti ke haha kinya guoko gukunjiguaga gugitura kai agikagutha nie nani baba witu kai agikagutha akaguzitha na funjo kwa janda igwire guoko tukianja kugucania agitaruka ngathimwe ikigwa mukiambia kugucaniria thimwe ikigwa tumagana 3 na gibao akioya ugo ni biarena na hinya kungira akioya tuvesa tugicoka tugikara hau thi tukiyuria riu niki riu muthuri wakwa akihiukirwo akianja kwenda kumwariria na ukari akirakara na akiuma agithie baba muthuri wakwa ona ni athi ndari tigiti na thimu hau na mbeca cina baba wao athire kwi anko yao agithie akimwereithia akimwira hapana turundi hapo magicoka macoka toikara hau ikianja ningi ni haro kukwa hanaga thenema mundu arahura uri kwenda kai no arahura riu muthuri wakwa ni okiri akioya giti arenda kugutha baba wao nake muthuri ungi wari o hau akioya giti kiu akiiga thi baba wao nake akiona ndekuhura muthuri wakwa anjire kuhura andu kuu oria akora akahura oria akora kagutha kwa hanaga thini wakonje kwa he mundu ari hau oya ka video kau kangikorwo gekega muno ni magikara thi makiaria tondu ni hokiri andu ndu wa iyo nyingi makiaria gicokerio mbia na magana 3 rio marehe bare no yothe tondu ni athia ndana magaira magana 3 makwenda magairwo kishwari no niwe esiragia ni ndatigirwo mbeca nyingi nikio ndamumagaria tamerite we ni athie agicokerio magana make 3 na makiuga ni sawa na ciro githira riu gutigwo kuu riu ekundiga kuu na ndugwitigira riu thina wi hau riu ni akirwo atirire tondu ni gutukire thaa ici ni thaa 11 turorete 6 ri ugukora ngari ni ciathira tiga gutinda ugithie ugathie rucio riu ruci-ini ni ndamwirire ni ndigutigwo guku tondu na wathie andu eme gutigwo no mekuhura uria mamenyerire ni reke tuthie nawe
twakuire nguku nicio ndagurite ndagurite nguku ithatu ndiakoretwo na ndanina mweri hau wari mweri tuge wari mweri o umwe ni tukioya nguku tukithie no tuko tumire thaa 11 kani kwauraga tugithie na tugioka Ndonyo Sambuku twakinya Ndonyo Sambuku ri mami wao ni atumire thutha ta mieri 2 riria okire twaikarire muthenya wa mbere wakiari tukomete thitima ni ciorire na ngigwatia kando ona mundu wina mwana ndagwatia kando ri nona no muhaka kando oko igiririte haha uriri-ini no muhaka uhorie no igethe riu augaga riu hau ha kando ni kuroga ndiraroga kuhoria kando no urauga uguo mami wao tondu akomete o hau tondu mubuatire oka guikara guku na kiokire na kana kare kai kanini kao gake na ni muraiganira nyumba iyo riu tugwika atia mami okirire akithanda ruhu augire bu andu othe magiuka wahoria kando augaga bu akinjitaga murogi bu nene bu njega turia kwiria andu aingi muno magiuka hau kuona murogi niere mami wao tondu ni twamubangaga ainuke ri augaga riu ndiraroga niguo ndakaheo mbeca nyingi tondu nake no ngiri ici nicio cirakinyirwo uguo ndakaheo mbeca nyingi nie akiuga mburu cine tene okirire agithio na ndanjirire mbae na agithie iyo ni 205 bado na agithie athie umenye mundu no we wiyethagira maundu ri 205 207 ngira muthuri wakwa nie ri nyumba ira twagurite mbica ya nyumba ni tuthie uthio onio hario gwaka ni unjakire njikare mucii kuria gicagi na we na gathina riu na ndi na gathina niguo ndiracokire kumenya thutha-ini nie tugithie gicagi agithie akinjakira nyumba ka ndoro ningi na tumabati na kinguira indo ciothe iria ciari guku na gitwara mucii iyo ni 207 atwara mucii ri nyumba nona ni yathimwo nyumba ya thimu iyo yari rumu 5 na ikianjia gwakwo okahora okirio na kaikia tukaka ndiwe mathina maumirire na kuninge irumi bara kuu magokaga kuhurira gwakwa ningi kwa indo cia ngikua nguo ciakwa ngeinuka ngicoka Ndonyo Sambuku kuri ari ni ndacoka Ndonyo Sambuku ri ni ndaikarire na akianjia kumatumira mbia manje gwaka nyumba iriku iyo nene o matumirwo mbeca gutiri nyumba maraka mbeca ni kuria mararia o matumirwo matiraka ni mbeca ni kuria mararia riu nigo ndamurire 2015 sasa ino nyumba ri na ndithiraga miaka iyo yothe na wathio thiaga okerwo mbeca ni maigite ni metereire angabundia rikie gwaka kwi mutigenie thijikare hau nyone kana ni guthira nindi maundu mathukire biu ningikua ciana ciakwa riu ni ndina twana twiri 2015 ndina twana twiri na ndi murito mieri 2 nie tugithie twathi ndaikarire wiki imwe Sunday tugithi kanitha na ciana ciakwa tukiugera kuu thoko tugicoka mucii twacoka mucii riu 2015 iyo makinjita kuu Rugongo my brothers na ciana icio menye o kasakasaini iyo ya kuhitania kuhurwo ki ciana icio ndaingirire kuu ciana icio cie nini muno na ngimathomithia kinya secondary mundu arikagia secondary muthuri wa kakamwira riu ndiri na weso wa gugutwara mbere we warikia secondary we cuguri ameraga uguo na bado he handu itanamba gucoka na mucii 2015 ri 2014 2013 he kamwana kaingakagira form 1 2013 January na he kangiru kathomaga bado kuu kari form 2 form 3 ngimwira riu ngimera riu ri ndwari na mami wanyue tondu he thukuru iri hagia raithi ngiri 3 tamwe mwanake ucio yanjie form 1 guku mwanake agiuka
tukimutwara cukuru tukimugurira kila kitu karika ndi athiaga kinukaga wakorwo ku nyumba ndikite mchawi utakuva uruthingo cie ni andikite mchawi kumbe mwanake uyu nake ndaranyenda na ndaranjira nae gwakwa na ni gwaku arandika mchawi metha teno agakarakara kandika mchawi igo ndamuririe ng'ania niki kiratuma wandike mchawi guku nyumba kaonire morogiku unjue mchawi arogangi mara nyingi utakuva tu kana gakinuma tacindire uma mathome ni mwanake kana muiritu mwanake ndire uma mathome mwanake ucio nionirie kugambu ndiye ciriria atia nake akiugambu aumite ugite mbu nene athiite agithia kehingira mbafu ri andu magiuka mamenyerire sarakasi makirikania na ithui na magithie oguo kwaria magithie ni ndagerera muturira wakwa ni ndagerera maundu mahana tari makurogo riu 2015 ri ni ngithie muci Sunday yo makinjita nikukwirite na hau kabere Sunday yo makinjita manjita tukiaria ndendo twire atiriri majigire gatagati mami wao na imwana inya ni ngigwa gatagati ni ta nsuri nzeke ngigwa hau gatagati makinjuria riu ri ndendo twire atiriri niki kiratumire uke guku ngimuria kakena thina guka tondu ronire turatumirwo mbia nicio rokire riu kumburoko tutigatumagirwo tiguo ngimwira asa ni ndoka ni undu wa riri nyingirie ciana guku cukuru na njoke hote kurugamia mucii wakwa na nyumba eno irike ona mbeca iria mwina nacio ni ndire na wira nacio ni tugwaka o kahora ndaigwira manjukirira makinuma nona uri ukukirirwo kona kila mtu ni atikinyume nawe nie ngiukira ngimatiga ngithi gwakwa ndathi gwakwa ngimona mokite ihenya makuite miti mikero nie ngiura ngiumira ngeti ya gwakwa makinyuma thutha ngiurira kwa anko ungiwina hau rugongo kindu themwe ndorera kwa anko na ku rugongo ngithi ngimwereithia kumbe nake mekimwe nao na ndaranjira na ndiramenya kumbe ni ametire mokire hau thutha no kwaria mararia hau kahora ni gucomoka ingi makora umwe akinyitira kahiu kiari kinene ndio imarutite ku na kinyita ngingo ngiugambu muno anko cia kira amba mwekane nake amba mutigane nake kwanza ngiuria amba mutigane nake yo yaumaku koguo ni kindu ekumenyaga ni ngiura ngithi gwakwa ndathi gwakwa ngiona ni ngigwa ni acio ningi mokite na nyumba eno kamurango na gatire na hinya riu ndahingite kinya na giti akavangarire meguka no mbunguga nyone kana neimba ni meguka kundeithia ni ndaraire na ciana ciakwa njikarite thi ni ngeikara thi hau ngeikara ngikugikia 11 thinacara ya kinyoguo ngirora ndarorire nja ngiona kwina kotheri ni ngiuma na ciana ciakwa ngithie gwa civu ndathi gwa civu ngimwereithia uria guthire na ni ndiraigua guoya ndenda guikaranga haha ni na ndiraigua gucoka muci ucio tondu no mekunjuraga akinjira nduketigire muciini waku coka ni nguka hau ni ngicoka ndacoka ndathire ngiakia mwaki twari kindu thaa 2 ngiakia mwaki ndakia mwaki ngigera cai hindi cai wahia ngicunga ndonire andu mokite ihenya andu ana imwana ithatu brother cia muthuri wakwa na ka brother na kamwana ka uncle riu kuria ndoreire magiuka irio kiria okire kitu mwanake ucio mwakinjira ujue leo tunakuua bila sasa nyinyi mnaniulia nini mimi nishapack mimi naenda hapa kwenye mtaniona ngitigana na sai masani mari yange kire tuindo twakwa ngio yangu na ihenya mario hau na mbagi ngira ciana ciakwa ni tumagare thimu riu kathimu ndari nako ni kahorete ni tugithie twakinya na hau ngihoya neimba wari hau thimu ngimwira re thimu ndihurire ng'ania atugire atutware stage kurikia kwaria na thimu ndaigure ndagucio njuire rigi
ni ciana riu ni mwana icio mangucia njuire no kugwa ndaguire ngiukira ndokira riu mwana kio mwanguthire ngudi haha na ngiona ingi ndaguthwo haha na ngitiga ndona mundu ngi ureka ati kimuti kiari hau uraruta nigua anguthe nakio nyana ndimenyaga ndaguthirwo atia tondu twari thaa 2 ndacokire kwĩigua thaa 11 weko ndari thibitari ndari thibitari niho riu ndamenyaga ndire magego ndiwe ndakurangirwo magego atia maya wĩ namo maya njikirite ni ma plastic ni makwikirwo thibitari tondu njiguaga ati ndatwarirwo kinya kiria ndatwarirwo kinya borithi ndiahotaga kwaria no gutahika thakame ndatahikaga kwirwo ni ndiui ni ndi ciana ciakwa ni ndi cinjiraga mami unajua ulikuwa hivi na hivi na hivi najua mama na thaa icio ngihurwo uguo ndari murito mieri 2 ni ndahurirwo haro nyana utuku ndaire ngihoya ndikae kwaria ndeto icio nyanjie kurira ni ndiendete kurira ni ri ngihurwo haro njega ngikora ndire magego thibitari riu niguo muthuri wakwa riu niguo twike ninajia kwĩigua muthuri wakwa niwe wokire ndangĩigua akiaria riu okire na nduthi ya kambuni na kwa kwanja ni amenyekire yari uru okire na nduthi ya kambuni kinya ku 2015 niguo riu borithi ni mamanyitire kinya magego ndiwe marogotire kunda makoraga borithi muthenya uyu ungi tugithie tukiandikithia statement ni ngimera ni kuhana no riu ni imba niyo mandikaga statement wega tondu niyo monire kila kitu no ria mekire riu tugithie na mbere na cira ni ngicoka na guku 2015 igithia 17 tugithie tugikua indo citu cio tugithie guikara ndio tuikaraga haha muguga kirima haha muguga atuanyaga niere tugeikara na muthuri wakwa tugeikara 2017 iyo andu makimwira riu kwa uyu mutumia waku ni akuire umenye kwa mutumia uyu waku riria ahurirwo kuria kwanyu akue ndungiamuthikire koguo thio wiki atia utware ndawari agifanga rwa mero uguo ni andu mamutaraga uguo agifanga 2017 mweri wa 8 tugithie ithanga kwi mami tutanamba guthie rucini rwa tene ri twaiguire makihura thimu andu amakueni ndiwe merirwo no tutiamerite na magiuka na ka porom box tugithie ithanga tutiamaingatire thi tukirikia wega na tugiuka riu twoka nona nitwakinya hamwe nao macokire makiuga ngari iyo na tindihe irenda 16,000 na thicio tutire kindu urenda muthuri arihe arenda riu muthuri arihe na tutire ona ki magikate magisanga mbeca makiriha ngari na magithie riu tuikaraga uguo ngaigua thimu ndahurirwo unaendelea anje uguo riu no rakuhurira hindi iyo andu aku mami wao baba wao uguo ni kuma 2017 ndi ndakinya ku kuma thingue indo ciakwa ndi ndakinya na riu no makoragwo na maundu macio makoragwo namo riu maundu macio ni matigire kinya gwakwa ni matiukaga ntacokire tukigura mugunda guku masinga riu ni ndi turaka muthuri wakwa kiria ekite ko ni mundu wa asira na ngituraga kamiti na nikio njokagiria mwathani ngatho tondu ni mundu muhoreru ana ndendaga maundu maingi ni kuma hike ndi na miaka 22 na ndari yahura ndire ndakoma ndakarite ni undu wake njigwa ndi mwendete ona andu ao manjikate riu nie ngioka haha nie ni mathina maria ngoretwo ngereire kinya kihiko-ini giakwa na ngiayumiriria muno ingenda kwariria mathain rowe hau na ena ciana cia imwana mamenye ciana icio no cikahikania na ciana icio cikahikio kuu ti ciana cia kuu koguo mwagĩrĩirwo ni gukorwo na wendo niguo muturire wanyu uthie na mbere no nie ndagire mundu unginjariria na nikio nie ndoka haha nyone kana he mundu unginjariria kinya ngoro yakwa ihone
ciana icio ciangũrire magego nyone kana at least no ngoro na ngoro ya kumarekera tondu ni ndire ndamarekera gukura mundu magego ni uru ni ndire ndamarekera ngoro makurihire kana gwathire atia macokire tuigoti-inĩ rĩ nĩ twacire o ndathie igoti nĩ mwathire nginya igoti-inĩ nĩ ndathie igoti-inĩ rĩ ndathie igoti-inĩ ndathiaga ngokora fairo nĩ ciũrire mathire mahakana kũu fairo nĩ ciora na rĩu nyumĩte o Thĩka ngathi Makueni tugatinda kũu fairo itironeka tugacoka ni nĩguo hakinyire ngĩmera atĩrĩrĩ rĩu gũkũ oria mũraugaga nĩ mũkũndĩha magego makwa mũtindihe magego makwa ni withindiro kesi andũ agũthiragĩria mbeca haha ni Ngai no akandĩha nĩguo rĩu maugire nĩ mekũndĩha ngiri 40 muthiri wakwa akĩnjĩra nĩ sawa ĩtĩkĩra icio 40 nĩ tũthiĩ we ti ũcaine kĩrĩa ũgũcaina tũinũke hĩndĩ ĩyo wathiaga cira wathiaga ũtarĩ magego ndathiaga itarĩ magego nĩndaikarire ĩtĩkĩrĩte magego na kũu twaikaraga no gũtirĩ mũndũ wamenyaga nĩ anini mũno niĩ ngĩthiĩ ngĩwithindũrwo kesi makĩhe ngiri 40 na niĩ ngĩinũka na ngĩwithindũrwo kesi ĩyo ona fairo itionekire ndiũĩ gwacokire gũgĩthiĩ atĩa na kesi ĩgĩthira makĩanjia kũnyandĩkĩra tũmessage twa irumi bando sikutakanyanga kwetu utaona ngiza tũmessage ngathiĩ borithi ngandĩkithia ngaheo umbi ũguo nĩ tũgĩtigana ũguo kari mucio hana atia ni mucio na ndi ciana icio riu ni andu agima na gutire mundu wi mutumia ikarĩtio na nuru wari mukuru ni muthuri waku wari mukuru muthuri wakwa niwe mukuru no menyo na hindi yo ngihurwo mamu ari o hau ndamonaga haria mutaro iguru ndahuraga ngimwitaga mam ndandeithurire no ni ngeragira mwathani tondu no anjiarĩire muthuri na riu ri baba wanyu gwacokire gũgĩthiĩ atĩa no kũndi na tũtiganĩire harĩa arutĩra mũthuri waku nguo ũcio okire akĩhorera ũguo ika we no ũndũ ũcio tũtiaũbuatire mũno nyonaga ona mathĩna tũgeragĩra nĩ ta maciari tũtikaraga wega nĩkĩ mwĩkaga o mathĩna tu gũikara maica ma kũng'ang'ana ũguo tarĩu niĩ ndĩ mũini-inĩ nyinĩte ndainire 2018 rwimbo hau hatirĩ handũ rwathire tiga kwendia CD ũguo kwenderia mũrata kinya ngĩigua ndakuire ngoro kinya kũina ũguo tu we na wanjĩra mũrĩ o hamwe na mũthuri ũcio tũrĩ o hamwe na mũthuri ũcio nĩ wega kĩrĩa mũga wĩga mĩikarĩte mĩaka 22 kũrĩ andũ mokaga rĩngĩ makĩenda rĩrĩ makĩenda kũrehe kĩhingo kana separation ya kĩrĩa Ngai anyitithanĩtie na nĩ wega nĩkĩo njugaga nĩ wega we wĩ mũthuri kana wĩ mũtumia kana wĩ mũirĩtu rĩ angĩkorwo nĩ mwatua matua ma gũikarania rĩ mũtigetĩkĩre kĩndũ gĩũke in between both of you njugaga nĩ wega gũthikĩrĩria aciari no ũmenye nĩ kũrĩ aciari angĩkĩgio na aciari a wĩiru na tondũ rĩu mũndũ he mĩaka akinyaga ũkahota gũkũrana ũngĩrora aciari aku wone nĩ aciari maragera gacĩra gatarĩ kega rĩ ndũngĩrũgama na maũndũ marĩa marauga no nĩ kũrĩ hihi mũciari ũngĩkwĩra ũndũ agũteithie kĩhiko-inĩ no nĩ wega kũmenyaga intentions ciake tondũ tarĩu no iguaya kĩndũ ndĩrona marakinyĩra mũno nĩ mbeca another thing wĩta mũthuri nĩ ũru mũno atĩ niĩ gũtuĩke atĩ mũtumia wakwa no kĩahũrwo nĩ mũndũ ndĩ hau that one how ũguo ti wega ona hanini na nĩkĩo we wĩtagwo mũthuri tondũ we wĩ mũtwe na nĩ mũtumia waku kana ciana ciaku your family we nĩwe wagĩrĩirwo kuma protect na njĩra o yothe considering rĩu mũthuri waku nĩwe mũkũrũ rĩ hau nĩ agĩrĩirwo kũrũgama ta mũthuri waku na kũ defend na gũ protect na ũndũ ũcio ndũkanoneke rĩngĩ tiga rĩu gũkũhũrwo nginya gũcokerio tarĩu niĩ ndĩ brother ciakwa ngũrũ na niĩ actually niĩ na mũtumia wake angĩhũrĩra thimũ njĩre nĩ ndĩragũbatara niĩ Saimo I will go nĩ ũndũ wa gĩtĩo kĩa brother yaku gĩtĩo kĩa brother yakwa nona na nĩ brother yakwa ũtũmĩte ndĩe mũtumia wake no angĩnyonia no hũre mũtumia wake so nĩ wega mũthuri ũkarũgamaga ithenya-inĩ rĩa mũthuri
tondu we nikio witagwo muthuri ukarugama ithenya-ini ria mutumia waku na ciana ciaku na waria mekire uguo ri mangekaga kwirira tondu ni mundu no kena akuherere fiu no murekere mundu angioka kuherere akwire ndekire ndekera nithi ndukunina undu ucio no murekere hihi utari no hinga no mangiaga kwirira ri wathika yurihagirio thi gacira kau no ko mageka athia no ko makagerera no na aciari aria magiaga ciana iria ihikaga kwao Ngai onake ni thitwa muhete iritu mageragirwo gacira kau mageragirwo gacira kau uguo ri ni njugaga mirango emwe ni andu mehinguragira tondu riria muiritu ahika kwaku wambia kumugia wambia guthie kuraraga gwake na mundu ucio araikara nginya single ona angikorwo ndaraikara single niki uragira ku ucio ni uthoni wathie taru uguo urauga nginya ni makuhuraga ucio ni murango mahingurire niguo na murango ucio ri wahingurirwo ri nduko ni gachaini gathiaga na mbere wakoraga we nawe ciana ciaku no go gugathie na mbere na dikio riu ni andu a muthemba uriku tondu hau nginya ndinaigua handu ngai urokira hatire tondu andu metigirite ngai ri kana aciari metigirite ngai ri ni kuri maundu matangika oho ni nguga atiriri wi mwanake ungihikia mutumia waku na wone fiu we ni mutumia wakwa ni ndiramuhikirie na ni nduite itua ria guturania nake wone ni harathio he kaundu gatarathie kega between her and your parents kaba muthame muthi kundu kunene nima mumeherere tondu acio ni aciari mumeherere no na haria nguaga taru na baba wanyu agioka kwanyu auge ni arenda guikara guku you can stand as a man ku ni gwa kumire baba guku nduguikara guku ru ni gwakwa baba na tondu ni wanderire na ngeigana ni ngutiite muno na nie ngagutia ta muciari no ru haha hakinya ona nie ru ni ngimarite ndukire mundu mugima na wina gwaku na tigukwagira gitio baba no ni ngwenda riu ucoke mucii guku gwakwa nduguikara hau hona hatiri handu hokira mahitia no na Ngai ndangikwandikira mahitia riu mangiuka muthuri ucio ikare kuu mwambie riu kugucania uguo mwagucanagia ugakora ni arakuruma ni ukurakara ni ukumucokeria you see uguo wita mundu rume ni urabatara kurugama ndukaugia ati ni baba riu ngwika atia ni mami riu ngwika atia you are a man na kuu ni gwaku rugama ta mundu rume umwire mami ni riu no anjiarire no gikindira na riu nani ndiragire na mucii na ndirenda gwaka mucii wakwa guku nduguikara turaikara single kana ona ka ni mwakite aikorwe na muciri ni kuri ringi muciari no agiuke ena gitumi kiiganu itiguo ringi muciari no akorwe murwaru kana no akorwo hi hari araikaraga ri ti hega no kore Ngai ni amurathime nyumu na handu hega mungimuiga no akorwo hatire na gitumi ta kiu ni wagirirwo ni kumwira guku nduguikara mami guku ni gwakwa oya ngari coka mucii ni turi ukaga gukorora ku no naria miario kiu ni kirumi kiregeragwo kirumi gitari kiria gitumi kiu gitingi kunyita akorwo ni mbeca irio rathukuma muhe kirio kwenda ti kiria muciari arauga ati tingire na 500 ni nini ona itakiagirwo ni gukuhe he muthuri tuhunjagia nake kana twaragia nake guku witagwo mankush anjuragia gatakati ga kwari gatakati ga kwari ni aciari akwa ni mahurukire na ndire ndaigua history yao kugia andu aria mahikite gwitu kana aria mahikanitie gwitu ora ni ndire ndaigua baba ahurire thimo kana ahurire mundu thimo akamwira he mbeca baba no akuheire that is niguo mankush anjuragia atiriri gatakati ka muciari ucio waku ri nawe no thukumite miaka mingi niwe we niwe urabatara gukuhe tiguka hau kwambia gukwamirira hau tanda na aciari aria mekaga uguo ku ni kwaga kuona ni kwagira ciana icio hadafu na ku ni kwenda kwinyararithia gwi ciana icio na kwimithia gitio ukeimithia gitio fiu kuri ciana icio kuri hihi muiritu ucio hikite ku kuri mwanake ucio wahiga ku ni uru muno ni uru muno ona we muciari wa atetaru mamu wao kana baba wao akuhurire thimu uguo gukombe mbeca uguo ni uru muno ndio kana ni uguo kana riu ati mamu wanyu ahuragire muthuri waku thimu
Riu gwendaga that is very wrong. Agirwo kugerera kuriwe. Etiguo akuria riu mwana wakwa ngwamite muhana atia. Angikorwo ciho well and good okorwo hatire. Nona? Aiganire oguo. No na icio irumi citinginyita mundu. Nona aikorwo ti kumurekereria although ni kuri ciana cirekagiriria aciari yao. Na angikorwo ti kumurekereria muramurekereria ni githerania na kiuri hau hatire kirumi kigikunyi. Na inyuĩ ciana aikorwo ni uragithukuma geria kuiga muciari waku wega. Ndukona muciari ungi. Ndukona ona hanini. Aikorwo ni urathukuma iga muciari waku wega. Aikorwo ndari no hoti. Aikorwo no hote kumwakira mwakire. Wathi na kuwacemania na karatu kega mugurire, gakuo kega mugurire. Andu maikare wega gutari na riri kuingira na muno na gutonya na muno tondu ku ni ku irumi ciumaga. No uguo riria muingira na muno ri taru ko baba wanyu ndakorire muthuri waku ri giko kiu gikire gitingionekire gitiguo na mundu agithikiriria rugano ruru ri ni ngwenda muhurire our sister over here nigetha akimenya taru okorwo ni uguo nwi riu baba wanyu no niwe baba wa muthuri waku na ndigukira gondu agirwo kuona njaga ya muciari waku riu hau ndi uria gugithiaga no ni tukiri ona andu ohigireru guku ni ukuhurirwo thimu ni andu ni njui akorwo ni brother icio cia muthuri waku ri acio ni ona ingikwira umohere oguo tu oru gwikatia njikaga ndimakuwite nguria tiriri nikiu magakurehera ni mburi magoka maguthinjire kana ni mbeca magoka makurihe riu ni haria mundu akaga atiriri we ugekira mihaka ndigukua undu ucio tondu na waukua ri undu ucio nowe uririaga nona ukamenya nini ndekira mihaka inyuĩ tuoranĩirwo inyuĩ ti inyuĩ mwahikirie ni muthuri wakwa ndari ahura na inyuĩ ni mwahura ndekira mihaka no anyita na niĩ ni ndamuohera riu weterere Ngai gitiguo nima tondu na watindo makuite gutiri undu urika atia gutiri ndi urithie na mbere. Yes, so heana namba yaku ya thimu haha ni undu wa mundu ungienda kwaraniria nawe na nigetha tucoke turikie sawa. Ni ndakena muno nego namba yakwa ya thimu ni 0702 323 588 shokera 0702 323 588. Yes. Asante sana. Thank you muno. Karibu. Marito ugire witagwo atia? Njitagwo Agnes Kimeu. Agnes Kimeu. Na ndi muini. Na we muini. Wina nyimbo cia ku YouTube? Ndi na nyimbo cia kwa YouTube. YouTube uri ita atia? Agnes Kimeu. Agnes Kimeu. Andu ni maguthi kuma subscribe. Na ni ngwikira link yo hau uguo. Nigetha mundu ungikienda gukurumirira no akurumirire kuwitiguo. Niguo. God bless you so much and thank you so much for coming here. Na ni hope ni ukuona solution kugerera platform ino. Ningukena muno. Etiguo. Asante sana. Ngai amurathime muno Eroli aito mugene ihinda riega na nitumwendete muno. Thank you. Thank you. Shamba ni title na ithwe Golden Dreams Land and Properties Limited turagwitira makutano Success Gardens Phase 2 dagika 40 kuma Nairobi na dagika 7 kuma interchange ya makutano tugikugwira miakena ya wendia no heani wa title thogora witu ni tuhurite ithanwa kwa buroti ya 50 by 100 turakwenderia na ciringi 450 ukigura cash na ciringi 500 ukigura na installment ya mieri 6 no urihe mos wona buroti shine o muthenya uhoro makiria tuhurire thimu namba 0727 00 4455 kana 0743 42 2222 wafishi ni Ruiru Town BD House 3rd floor Golden Dreams Land and Properties Limited. Title deed is our DNA. Shamba ni title Golden Dreams Land and Properties Limited. Kabuni ere togoretie hari uheani wa title deed. Wekugwira miakene ya wedia no uheani wa title deed. Turagwitira Matu Baraka Gardens Phase 4. Dakika ithano tu kuma Matu Town nekomeire farafara ya aremi ya Kivandini Masinga Bypass. Ni buroti cia 50 by 100 na guo thogora. Ni ciringi 350 cash na ciringi 450 wagura na installments. Kuona buroti
wabici ni o muthenya. Waraniria na ithuĩ tuhurire thimu namba 0727 004455 kana 0743 422222. Golden Dreams Land and Properties Limited. Title deed is our DNA. Shamba ni title. Kabuni ĩrĩa ũtongoretie harĩ ũheani wa title deed nĩyo Golden Dreams Land and Properties Limited. Nĩrĩ tũrakũngũĩra mĩaka ĩna ya wendia wa mĩgũnda na ũheani wa title deed. Nĩ tũrakũmenyithia nĩ tũhũrĩte bei thanwa kwa project-inĩ citũ ciothe. Malindi Precious Gardens Phase 2 ndagĩka 30 kuma Malindi Town, buroti ya 50 by 100 rĩu nĩ ciringi 110,000 cash handũ ha 130,000. Nacio quarters nĩ 175,000 cash handũ ha 200,000. Leo Matu Baraka Gardens Phase 4 iria nĩ ndagĩka 5 kuma Matu Town na hutĩtie barabara ya rami ya Kivandini Masinga bypass, buroti ya 50 by 100 nĩ 350,000 cash handũ ha 370,000. Oho twĩna mũtaratara wa kũrĩha kahora kahora. Mathogora maya nĩ hamwe na title deed. Ũhoro makĩria tũhũrĩre thimũ 0718 004455. Wabici nĩ Ruiru Town, BD House, 3rd floor. Golden Dreams Land and Properties Limited. Title deed is our DNA.